guoya okagwo koga amen amen ndacokire ngai ngatho ni undu waku amen na gukuiga tondu kuria makomire matinokira no ithuĩ kuigũrwo tha eti ati tondu ni uri njung'wa ati ni gwetererwo kameme ni kuigũrwo tha karibu sana good morning nie ndi mwega ngarora hamwe otherwise nie ndiakiona nawe cojo karibu na kiroka na ndiraiguayo ni okira mundu ukite na no uri umaga na nda mundu ukite na t-shirt wira-ini ri orugare umaga na nda gwecia no horire ngwacio wega kamwira urugeire kimatatu na roja ria ratumanite macogo turaga-ini roja ria ratumanite macogo haya thubu na nduma na manyeni nie ndahura triple S kwanja ruo umaria to ria twarugirwo ni thiro haria girigiri triple S goko guo ngari kuhingurirwo ni DTO wetagwo Milka wa Irimo wagoko starehe goko hiukite tuoka tuhiukite ndungi kiuga ati tigo gicokie ngatho no ucokeria ngai uhoro wa thogonoi gutikire kwega biu thogonoi ri nie ndakinya ri ndirwo he mutumia wonirwo waku haya maraiguire ngikwira uria utherete ndara mutumia wonirwo na ni ndeingira njemete guthi gucuthiriria uguo haria muthe wa murango ri tumarwa aya tumarwa atwanjitie hai yes akandika hai agacoka gathie na mbere wa mbere ni ngeithi nyingi muno ta muthanga wa iria aregeirwo marwa na gikuyu aya kaya angiandika atia majagwa majash wakere ni ndire na uru wagatatu ni ndathire na guku witemere ndona tutiratwarana wega oi wakana ukangira ri ni ndagoma marwa bwo ole ndina copy ndigukurehera ndigukuria ndigukuonia mahoro magithomo ri ndigukuonia marwa mau riu ukamugira ri ngicoka turabanga nawe uria tukuharuruka yes arandika marwa ira mweri 3 arenda agirwo orete meri eigana mugwanja ni kindu mugwanja nana meri mugwanja koguo ri tutananjiriria road show tondu ni tugakorwo na mugithi wa mbele iko sawa 2022 January totokorwo ithurano igakorwo cia December ngai atukinyaniria ri hau ni hega ene gatha riri ndugakorage ngoko ciitwo twi marori-ini yes tondu gukorwo kwina baba taru to ne ndinyinukaga muthenya ucio takina ndore na bata na yes bafuguru mwe angamagira no tondu tukambi guthi kuria marori iguru ri tuhoe kura hindi yo kuria tukerwo turore ri no wanyita niona twi nawe ri niona twi nawe no njuge mambe mari ikare urona atia hore hotondo kiria ndwe bata ne boy charu ndigakorwo eika ona ti uguo mabata maria magikorwo magituma makorwo mekuo ndiciria ni urugite ngathi yo ni ndugite ngathi ya mabata urugite ngathi ya mabataro ri ni no nyende uge tu survive ndaiga turute wira tondu ari reke turute wira mabataro maria mangituma tukorwo twi nao ri ni gutini kuu ni ndakiri ndakirire uracoka oya no uranjiria ni ndiratugua yes oya no uranjiria ni ndirahota kwihumba wega guthakara igua gucenjia nguo nginya cia njong'wa ya TV ikoro mekuo now tala marwari ndamaiga haria gakabati iguru rucio ndama kiigoti-ini ndaharuka igoti na kama utari stress yes that is the spirit ihoria ni gukura kwi hagu guo takuye kiroga mwaki ndaka turuki pa kenyo kia ngima hua ndona kenyo kia ngima parane wocio ndio para ndaharuka igoti uguo ndatigira marwa ndaikia guoko muhuko wa igoti wa na thiini ngithie ko mahuti uguo ri ndaigua pa ero gatheti ena butheri no ndengerire wathio atia Thogoni Express era igata wathio atia koje ko huburi uguo nita hubureti uguo ri kepicha Dennis Itube gwikio ngono oh my god neke aikitio ngono ni thirikari ni kuhuthira maritwa ma nyamu gwita ritwa riake na gugatuika atiriri
gwatuika atiriri ona thina ti kuhuthira mari tondu ungihuthira mari to manyamu no age kurio eta njagi na ndoiga na njoka hau atire thina no product ya nyamu ya kindu kiu ri tugetwo no etete itumbi urauga mundu wetete kare mahiti urauga mundu wetete nyama urauga mundu wetagwo hips haya agacoko ohoro ndore hau aranyitwo ni kwitania na product ciake kuracoka cia nyamu ni undu wa kwita itumbi aracoka ningi arerwo atiriri weri tokorwo hihi niwe wandu handu hocio nduramenyeka tokorwo hihi niwe wandikite marua ma kumakia deputy president akabeke ruguru wa murango no warathitangwo riri thitango to ni tumionire ni yandike ngatheti-ini ri page yake riri thitango ni igiri kwita indo iria cirekagio ni nyamu itumbi hau hangi kumakia deputy president ndukana makia munene oga thi page ino wangere eno bici ya ititoka gavana korathia yandikite ndiraigua ni acokete akana ko ndaroneka araugire ndirakirite na uru ndane Wanjiku ndirarutagira wira na ni ndahende rira ndorite thikũ cia mũico ri ndirabutaga andu othe amwe na wa kigina to nio moire indo othe gutire wekuo othe guthiĩ bengi na ha thutha ri kamũraini ka mũico ri ino mbica ya Njagua agacoka kandikwo maisha makwa ndikaruma nginya mwana bica Njagua hau ndikaruma nginya mwana ni ngatheti ni uri aronetwo ni ngatheti waigua gitwo thugu no express eri ohoro wathio atia Njagua hau uguo anyititwo moko guda kauja nginya tondu guikara kang'ori uri kama kathiko mugwanja na hindi ono Wanjiku wana matha mo ngatheti hindi ono Wanjiku aratetera haya rĩu ngatheti ire yathe haria thutha ri humburia kiratathi one turacoka turanjia guthoma wina thutha uyu Moses Kuria nake ngatheti ya Thũngũno yatuikire tari yake ndagaga niki aroiga andikitwo atiriri Moses Kuria kwira Wanjiku macemania thutha wa hema mari igiri Wanjiku kurega gucemania Moses arerehe na ha mbere ya hema etono Wanjiku ni akenogire gutinda agitwo aratheti Wanjiku Wanjiku ndaroka we mwenyewe araumiria Wanjiku ni ndoka riu mena Wanjiku hakwa haha timu Wanjiku ni ndoka niona Wanjiku ni ndoka turutire wira na nie ngutura nawe ngutura nawe miaka yothe bata ni umenye ndiriki mundu ni mundu ungithuma andu no munene wa bururi na munini wake